Rũhonge rwa ũthũrimi wa ũrĩmi na irio gũkũ bũrũri-inĩ rũrorotithia gũtacũkia ikinya rĩrĩ kumana na riboti cia ũgima wa mwĩrĩ iria cionanĩtie mĩaka mĩhĩtũku kũrĩ na wongerereku wa riboti cia mĩrimũ yumanĩte na njĩra ya huhĩrio ĩgĩcũngĩrĩrwo nĩ thumu mũthemba wa aflatoxin ũrĩa wonekaga kuma ũgumu-inĩ wa irio nyũmũ na thutha wa gũtabania ithimi kuma mbembe-inĩ cia mabũrũri ma na nja rũrakinyanĩria kũgathĩka mũkana wa kũgiria mbembe cia kuma Tanzania na Uganda rũkiuga kumana na maumĩrĩra ma ithimi ici monanĩtie irĩ na ũgumu ũyũ. Ona gũtuĩka ikinya rĩrĩ rĩrĩa rĩanĩrĩirwo thikũ inya hĩtũku rĩtiũkĩte wega harĩ ũiguithanio wa mabũrũri maya merĩ na bũrũri wa Kenya gũkũ mũciĩ onjoria arĩa marutaga wĩra wa kũgũra mbembe kuma mabũrũri-inĩ maya merĩ na gũciendia gũkũ bũrũri-inĩ kũhĩtũkĩra mĩhaka ya Namanga, Isebania na Busia nĩ mambĩrĩirie gũcama hathara yũkanĩtie na watho ũyũ. Marũa nĩ mokire gũkũ tarĩki 5 Friday kĩndũ thaa 8 Busia na rĩu ithuĩ nĩtwarĩ ground tũkĩgũra mbembe na tũtiũĩ maũndũ macio nĩ magũtũkora. Hatujahakikishiwa kuwa kuna mashini imekuja ikapima mahindi yote yenye iko Uganda ikathibitisha kuwa haina ati ina sumu. Thutha wa gũkĩra mũhaka-inĩ wa Kenya kũingĩra bũrũri-inĩ wa Uganda tũrakora marori marabokeretwo makiri ma tani cia mbembe metereire kũrehwo gũkũ bũrũri-inĩ no thutha wa kũhingĩrĩrio nja wa mũhaka wa Kenya nĩ watho ũyũ rĩu irarutwo rori-inĩ icoketio makũmbĩ-inĩ. Nginya ngari iria ciarĩ na marũa ma kũruta mũthenya ũcio itiaumire nginya ũmũthĩ itirĩ irauma tũrabocwo kũiga mĩrigo itũ thitoo ta rĩu thitoo ĩno nĩ gũkombora tũrakombora tũrakomboraga andũ ona tũtimoĩ. Rĩu twahoya thirikari ĩtũhe time tũrute mbembe iria twagũrĩte. Bũrũri wa Kenya ũgũraga mbembe tani 400,000 o mwaka kuma mabũrũri ma na nja na Tanzania na Uganda nĩ gatagatĩ ka mabũrũri marĩa maroragwo igũrũ kũimbaimbia ikũmbĩ rĩa mbembe gũkũ bũrũri-inĩ no nĩ kuga maumĩrĩra ma watho ũyũ nĩ bũrũri kũgũmĩrwo nĩ ũnyihu wa mbembe thikũ igũka angĩkorwo watho ũyũ nĩ ũgũthiĩ na mbere gũthingatwo. Gatagatĩ ka irio nyũmũ gũkũ bũrũri-inĩ mbembe nĩcio irĩagwo na gĩkĩro kĩnene kĩa makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 40% kuona gĩcunjĩ kĩa 78% kĩa akenya mirioni 48 mahũthagĩra irio ithĩĩtwo kuma mbembe-inĩ. Mwaka mũhĩtũku thirikari nĩ yanĩrĩire ikinya rĩa kũrongoreria kũgũra mbembe makũnia mirioni 2 kuma mabũrũri-inĩ ma na nja thutha wa mbembe iria ciarĩ thitoo ya irio nyũmũ kũgũmĩrwo nĩ ũgumu wa aflatoxin. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamu.